Taũni-inĩ ya Naivasha, stage-inĩ ya ngari cia gũthiĩ kĩrĩma, mũrũngarũ, Kinangofu na matũra mangĩ matiganĩte ma kaũntĩ ya Nyandarua nĩ mũhatĩkano wa ũrĩa wĩna hinya nĩ arũndane na hinya wa mũhuko ti mũiganu ũrabatara nginya hinya wa mwĩrĩ kwĩgĩra mweke wa gĩathĩ gĩa Christmas ya gĩcagi-inĩ. Hathiaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno ĩngĩ yothe rĩ, ona ũngĩũka uge ndũrĩ nĩ tũgũkuaga bata nĩ ũkinye. No thaa ici rĩ, andũ marathi gũkenanĩra na andũ na tũratanya mũndũ wothe rĩrĩa akoragwo ebangĩte nĩ ũndũ wa mambura maya ma Krismasi. Rĩu rita rĩrĩ rĩ matiragĩtũrĩgia goro tondũ nĩ thigũkũ. Na no mũhaka tũgĩthiĩ. Ũhoro wa thigũkũ rĩ, no ta ũrĩa back to school. Tondũ thigũkũ ĩũkaga no nginya, o ta ũrĩa mwana no nginya acoke cukuru. Koguo na mũndũ agĩthiĩ thabarĩ nĩ akoragwo ebangĩte. Nĩ aramenya no hoke andũ hathiĩ ũrĩa atarĩhaga arĩhe makĩria. No rĩngĩ Akenya no meyũrie mũrarega kũmacaĩra nĩkĩ na nĩ mũrona ũrĩa mwaka ũrarĩ mũritũ. Eke njuge guo ũrarĩ mũritũ mwaka na tũgetĩkĩra ũrarĩ kĩrĩ mũritũ. No nĩ ũndũ wa maũndũ ma tondũ nĩ ma must. Ona nĩ ndĩ conductor nĩ ndĩmarĩhagia ngari-inĩ. Na rĩu rĩrĩa ngũruta ici ingĩthiĩ gwitũ rĩ, ona niĩ ngari ndakora ũrĩa ngũrĩhio nĩguo ngũrĩha na njikorere na nyinũke. Tondũ nĩ ũndũ must no nginya wĩinũke. Ndaikaranga hakuhĩ ndagĩka ta 30 ũguo. Na ndaikara rĩu ngari ĩno gĩkũ ngari ĩno ũkerwo nĩ ngiuma ĩno wĩingĩre ĩno. Na rĩrĩa rĩngĩ rĩ ũikaraga kwa ihinda rĩigana atĩa ũngĩkona ngari ya gũthiĩ mũrũngarũ? Ũka ona wĩrĩtwo ĩno ngari ũkaigua ũthiĩte. Ndagĩka nini mũno. Icagi-inĩ mĩhang'o no ta ya mwatũ ihenya-inĩ rĩa ndagĩka cia mũico cia meharĩrĩria ma ndĩa ya Christmas na kuma kona ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ, dalili ciothe ironania atĩ icagi-inĩ mũthenya wa rũciũ ti wa kawaida na mbũri nĩ hĩndĩ iranorio nĩguo igathĩnjwo. O ya gĩcagi rĩu twĩkaga atĩrĩrĩ, tũkorwo twetereire rĩu arĩa maumaga mathiĩte na taũni nĩ moke rĩu na gũkũ moke matũcerere. Rĩu nĩ tũkĩmathondekagĩra ongorwo nĩ tũkĩmathĩnjĩra ongorwo nĩ kabũri gaka ngamathĩnjĩra rĩu rũciũ. Nĩkĩ kĩratũmire ũcagũre ĩno? Tondũ rĩu kũringana na ũrĩa rĩu ndĩcirĩithagia rĩ, rĩu nĩ ndona ĩno ingĩeheria rĩ nĩ ngũtigia ĩngĩ. Rĩu ta ĩno ti ndũrũme na rĩu tiyo ĩgũgĩtigwo na mĩatĩ ĩno. Twĩharĩirie mũno mbũri nĩ tũrĩithĩtie ngũkũ ciekuo nĩ tũmetereire mũno nĩ moke. Merry Christmas was born on Christmas Day. No barabara cia icagi-inĩ icio irageria gũcong'ihia rũgendo rwa Christmas mashinani. Teno ĩrĩa tuĩkanagĩria taũni ya mũrũngarũ ĩrorete ndinda nĩ njũru ũũ atĩ ngari nyingĩ ciakinyia mũndũ taũni-inĩ ya mũrũngarũ iramwĩra eringie mĩitũ ya kwao. Barabara ĩno nĩyo ĩtũtũmĩte ngari citũ cithũke. Nĩ tũrabatara gũthondekerwo gũkũ barabara na tũtirĩ nginya kĩwanja kĩa matatũ tũkuagĩra barabara igũrũ. Thigari cia gũkũ cioka cigatũharas. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo ũtonga wa gũkũ. Tũngĩaga gwĩkĩrwo maũndũ macio rĩ, ũtonga ũngĩkiuma kũ? Hakwa nĩ kuona aciari nĩ tondũ ndimerĩga mwaka mũgima kuma Januari ndoka. Rĩu ndokĩra no nginya njũke ndĩmageithie. Ĩni. Andũ gĩcagi nĩ muorire mũkĩmariganĩrwo mũmaririkanaga o Christmas. O Christmas. Rĩu no menye nĩ maũndũ kũingĩha. Ningĩ mwaka ũcio nĩ mũrakĩmenya ũrĩa ũragĩikarĩte. Ĩni. Ona gũtuĩka nao matigĩũkaga moko matheri. Matingĩtĩkĩra gũka ũguo no mokaga ona kĩndũ. Mareheraga tũindo tũingĩ tũcebecebe tuothe ona mbũri nĩ ngũmagũrĩra. Merry Christmas. Merry Christmas. No mashinani marutĩte kĩĩranĩro makiuga atĩ thengia mwaka ũyũ gũkorwo na ithũngũri irĩma na moritũ ma mwanya, meharĩirie gũtigĩrĩra atĩ nĩ maharĩrĩria iruga rĩa mwanya na njĩra ya mwanya, kĩĩranĩro kĩrĩa maroiga atĩ kiumĩte ũriku-inĩ wa ngoro ciao. Taũni indo iria cionekaga gĩcagi itingĩoneka. Ũmenye kũrĩa kwĩna tũirio twa ũndũire kũrĩa tũtionekaga. Nĩ tũtawa tuothe kũrĩa ũmenye wa tũminji nĩ tũroneka. Tũmwe tuothe kũrĩa tũingĩ biũ. Matingĩni na waru gũkũ gũtirĩ kwa waru. Tũtirakĩgetha mũtu. Gakima kana mbei igĩrĩ nĩ wagĩkona we. Ndũtige tu akĩrĩ ho hau rĩu. Rũciũ nĩ tũramenya nĩ Christmas na nĩ twĩharĩrĩirie tũkagũra indo ciothe cia Christmas, soda, mbũri, nguo ciothe nĩ tũgũrĩirwo tondũ rũciũ rũu nĩwamenya nĩ Christmas na ithuothe nĩ tũgacerehekea gũciarwo kwa Jesũ. Nguo ciaku nĩ wĩthimĩte?
ona nĩ ngũrĩa ci mũciĩ thaa icio 25 nĩguo tũthiaga thaa 8 twarĩkia wĩra witũ wa matatũ nĩguo tũhingaga wĩra tũgathiĩ rĩu tũgagĩthiĩ twakĩrĩa thigũkũ itũ wega tũhurũkĩte tũgakĩrokera 26. No thigũkũ ya Christmas nĩ ya mũthenya wa rũciũ. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mekũrara magĩka atĩa? Hwaĩ-inĩ jeci ya thũkũma rĩ thigũ cia igaku ũmũthĩ nĩgũkorwo ikĩingĩrĩka tondũ yothe inũkaga yothe tũtinyua tũrĩ ahonoki. Tondũ rĩu rĩ jeci ya nduthi nayo no mũkĩmenyere mwekuo mũtigakĩnyua mwĩkarenga ũguo mũke nduthi mũgĩthiĩ mũndũ akemenya. Hwaĩ-inĩ no nginya ndĩmaringithie nĩ tũracemania kũrĩa Slope Villa Engineer kuma thaa 2 mpaka che ihura one man guitar na tũkorwo na wacira wa karangatha kuma ũmũthĩ mwendwa nĩ ndarega kwaria nongĩ rĩrĩa tũrĩ nawe nĩ ndarega gũtukania wendo nĩ ndarega na ndikwenda akĩũria. Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas to all Kenyans. Meharĩrĩria mothe ma kũnyita ũgeni andũ a Nairobi icagi-inĩ nĩ marĩkĩte, no jeci ya mũrũngarũ ĩranjĩra atĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ yarĩkia wĩra mathaa manini mbere ya thigũkũ ya Christmas taũni ya mũrũngarũ will be closed down for renovation. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa mũrũngarũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.